Nĩ hwaĩ-inĩ mwega wa tarĩki 23 mweri-inĩ wa ĩrĩ, naguo mwaka nĩ wa 2019. Tũgakũgeithia na tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ya Gĩkũyũ TV. Na rĩu tũgoka haha nĩgetha tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na hamwe na marĩa tũkũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ihinda rĩa mwĩhũgo nĩ rĩanĩrĩirwo bũrũri-inĩ wa Somalia, kũrĩa nakuo mamĩnĩsta ũndũ ũmwe na magavana othe mabutĩtwo wĩra. Gavana wa kaunti ya Narok kũrutĩra mũkana atongoria amwe a kaunti ya Migori. Na mũingĩ wa Nigeria gũkorwo ũgĩthiĩ gũcunga mĩtĩ. Nao atumia kuma kaunti ya Nandi kũrũrũngana na kũmenereria ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya. Oho tũrĩ na ciĩgiĩ mathako, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Tũgũkũnyita ũgeni mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata, nake mũtaũri witũ na njĩra ciĩko nĩ Susan Kibe. Na niĩ ngetwo Wanjirũ wa Mwaũra. Na tũkĩambĩrĩria mũtambũrũko wa mohoro nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Narok nĩwe Samuel Ole Tunai nĩ arutĩire mũkana atongoria amwe kuma kaunti-inĩ ya Migori igũrũ rĩgiĩ ũcũgĩri ngũĩ mũhaka-inĩ wa Transmara. Ũhoro ũyũ makĩria reke tũwamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe John Mo Mũirũrĩ. Rĩrĩ ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ cikoretwo cikĩyumĩria mahinda kwa mahinda mũhaka-inĩ wa Migori na Trans Nzoia. Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Ntunai nĩ ahete mũkana atongoria arĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria ngũĩ kũrĩ mũingĩ mwena ũcio. Kũringana na Tunai, kũrĩ na mũingĩ kuma mwena wa Migori makoretwo makĩingĩra mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ wa Trans Nzoia na kũrĩithia mahiũ mao kũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Tuko na kaunti ya Migori na kuna Wakuria ambao wako na gavana yao ambaye ni mweshi, Obado, na wako na deputy governor yao ambaye wanaishi katika Ndimaru. Hatuwezi kubali Mkuria yote kutoka Ndimaru, kutoka Kuria East ambaye hata anakuja kulisha ng'ombe katika Transmara, Ang'ata, Barigoi, huko Engorika mpaka Masurura. Shangwa, tumesikia kuna shida ambayo inataka kutokea na ambayo sisi kama serikali hatuwezi kubali. Tumesikia kuna watu wanajaribu kuvamia mashamba ya watu kujenga, na wewe unajua shamba sio yako. Kwa nini unaenda kujenga shamba ambayo sio yako? Tunai augĩte mũingĩ wa kaunti yake no mũhaka maikare na thayũ matekwagagio nũ kana ũ. Na hatutaki hiyo. Nimeongea na Obado, governor is clear on that. Hiyo deputy governor hapo anajaribu jaribu kulete ahame. Hakuna vile tutakubali mtu yote kutoka huko ambaye ana cross hapa, na tunataka kuishi na amani, hakuna shida, lakini ardhi ya Narok County hata inchi moja Wakuria wa East na wa Migori wawache na waende kabisa. Hiyo ieleweke, na hatuombi, hakuna mtu tunaomba hiyo, hakuna mtu tunaomba. Gavana hamwe na atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno ya Narok mararagia ũũ marĩ mwena wa Olarui Narok igongona-inĩ rĩa gũcoka na mũciĩ rĩa mũmbunge wa Kilgoris nĩwe Gideon Konchera. Chifu ambao wanahusika kwa hizo location ya Shangwe na hiyo ingine ya pande hiyo ingine, tafadhalini muangalie kwa undani. Hatutaki kumwaga tena damu hapa Kilgoris ama kwa Transmara kwa jumla. Tunataka watu wakae na amani. Kama mtu anataka kuja, kuna utaratibu, iko Land Control Board ambayo unapitia na nini kama iko, lakini kwa sasa hakuna. Na sisi tukiwa upande hiyo sehemu yetu hatukuji huko, mkataze sisi tusikuje. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo. Rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani kĩa hinya ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ, magana ma atumia kuma kaunti ya Nandi nĩ mekũrũrũnganĩte makĩmenereria ciĩko ici gũkorwo irĩ nyingĩ mwena kana kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa ningĩ mamenereirie kũrekererio kwa mwĩkũĩrwo ũmwe wa gĩko gĩkĩ. Makĩaria, atumia aya nĩ morĩtie rũhonge rwa watho rwambĩke ihera ihiũ kũrĩ andũ arĩa matabanagia ciĩko ta ici. Wambui wa Gakibe arĩ na riboti ĩno makĩria. O rĩrĩ ciĩko cia ũhahami wa ciana cingĩhĩte, atumia kuma kaunti ya Nandi nĩ marũrũnganĩte makĩenda kĩhoto kĩa mwana wa mũirĩtu wa mĩaka 12 ũrĩa ũrerĩkana nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ mũnini wa cibũ wa Bondeni sublocation ya Cheptabash ũrĩa ũĩkaine ta Philip Bet. Bett ũrĩa wakinyirio igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nĩacokire akĩrekererio na bũndi ya 200,000 ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atumia aya maiyũrwo nĩ matũkũya. Magĩtongorio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Nandi Yulita Mitei nĩ mahoete igoti kuoyagĩra arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma ũhahami wa ciana makinya marũmu ma kĩwatho. Possible that this is not acceptable. We are not going to take it lying down, and we are challenging the authorities, particularly the judiciary, that we need more stringent penalties for our people, whether they are young or elderly, who are taking advantage of the vulnerable. We've started following up a case in Talai location where a young girl who is mentally challenged was raped by 5 men from Talai. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV njĩtĩkaga Wambui wa Gakibe. Ngatho cia mwanya Wambui wa Gakibe nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũkĩmũrĩka o ciĩgiĩ ũnyitani wa kĩahinya nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a mena kĩgirĩko kĩnene gũkũ makĩendekithia kĩhoto kĩoneke thutha wa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 4 kũnyitwo kĩahinya na gũthũkangio ciĩga ciake cia thiri nĩ mwanake wa bamĩrĩ ĩyo yao. Wanja wa Mũru nĩ ũratũtambũrũkĩria ici. Nĩ ruo rũingĩ nyũmba-inĩ ĩmwe kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a maragerera thutha wa gĩko kĩa ũnyamu gũkorwo gĩkĩhanĩkĩra mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 4. Ũndũ ũcio ũhanĩkĩte ndietĩkagia atĩ mũndũ no ecirie kĩũndũ ta kĩu gĩa gũkoma na mwana wa mĩaka 4. Ti mũndũ hau, hatirĩ na ũmũndũ hau, na ndaiguire ũru mũno. Kũringana na Nũngari ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũyũ nĩatarĩirie atĩ nĩetire mwana wake nĩgetha makorwo magĩthiĩ nduka-inĩ, no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mwana ũyũ etĩkagĩra kwa mwĩkũĩrwo ũyũ nyũmba. Ndakoretwo ndĩ riko ngĩruga na mathaa mau ngĩririkana ndirĩ na maguta ma tawa. Rĩu nĩ ndĩ twana twĩrĩ na tondũ ndĩ mũciĩ gĩcagi ndamatigĩte nja magĩthaka na mwana. Ndamatigĩte nja magĩthaka mwana, mwana agĩcoka Abigail ngĩmwaga. Mathaa ma kũmwaga nĩguo ndahingire nyũmba tũthiĩ nake nduka, ngĩta cũcũ wao wĩ hau hakuhĩ na agĩtĩka. Etĩka nĩguo ndathire ngĩra cũcũ wao ĩra Abi aume tũthiĩ nake nduka. Akiuga Abi ndarĩ gũkũ, ngĩmwĩra Abi nĩetĩka kũu. Rĩa kerĩ ngĩtana, ngĩigua Abi nĩetĩka, no nyingĩ nĩacenjia mũgambo nĩetĩka mũgambo wĩ different. Rĩu ta mũndũ wĩ irima-inĩ. Nĩguo nderire mũtumia ũcio ĩra mamu wao ĩra Abi aume. Abi nĩagĩtĩkire rĩngĩ ahingĩtwo kanua na kũringana na ũrĩa ndaiguire e handũ irima-inĩ. Tũgĩthiĩ nyũmba ĩyo thutha kũringana na kũrĩa Abi aretĩkĩra tondũ kwarĩ ta gĩthaka-inĩ. Tũkĩmwaga, ngĩmwĩtĩra rĩu ndĩ hau thutha wa nyũmba agĩtĩka kwa mwanake wĩ hau thutha wakwa sasa. Nĩguo nderire Abi, Abi toka. Abi anaitika lakini amefungwa mdomo. Rĩu nĩndacokire na gũkũ ngĩriginyũka ngĩũka kũrĩa etĩkagĩra. Ngĩgũthagũtha mũrango, ngĩgũthagũtha mũrango. Mamu wao agĩũka akĩgũthagũtha mũrango tondũ nĩ kwa mwanake agĩtana Saimo, Saimo fungua mlango. Saimo akĩhingũra mũrango no ndetĩkaga, no Abi nĩaretĩka ahingĩte kanua. Niĩ no mbu ndathandire. Abi agĩcoka akĩambia kũrĩra. Saimo nĩaregire kũhingũra mũrango na tondũ ndetĩkaga rĩ, niĩ ndahũrire mũrango ngĩingĩra. Baba wao arĩ hau, baba wa Saimo wanakijiji nĩguo mokire. Thutha wa kũhũra riboti borithi, Nũngari ndaraigua aiganĩire amu mwĩkũĩrwo ũyũ ndarĩ aroerwo ikinya o rĩothe na aciari a mwĩkũĩrwo ũyũ nĩmaraingata Nũngari na andũ ake nyũmba nĩgetha mahote kũnina cira ũyũ. Oho nĩatarĩirie atĩ nĩmaingĩrĩtie ũthũ gatagatĩ-inĩ kao ũndũ ũrĩa matarenda nginya kwaranĩria amu marenda kũrĩha bamĩrĩ ĩno nĩgetha cira ũyũ ũteanĩrio. Agĩthiĩ nyũmba na mwana wakwa ngĩmũgĩra riko ngĩmwĩra harĩa hakinyĩte reke nyambie ndware mwana thibitarĩ. Nĩguo rĩu ndoire magũrũ ngĩmũtwara thibitarĩ. Mbere ya kũmũtwara thibitarĩ nderire baba wao, baba wao akĩnjĩra thiĩ kũrĩa ngũthiĩ tondũ nĩ ndarega twarie. Ngĩthiĩ niĩ thibitarĩ ngĩambia gũthiĩ kũriboti mbere ya gũthiĩ thibitarĩ. Ndariboti nĩguo nderirwo, ngĩriboti Kawendo Police Station nĩguo nderirwo no tũthire Kandara. Tũgĩthiĩ Kandara tũgĩkora twetereirwo kũu tondũ nĩ maribotete from Kawendo to Kandara. Nĩguo ndoirwo ikinya tondũ mũthenya ũcio ndacoka Mamu wao nĩ anumire mũno na ngĩigua ndaturĩka ruo. Akĩnjĩra Saimo e nyũmba na wĩke ũrĩa ũkwenda, Saimo gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo. Ndarĩ aranyitwo no aciari ake menake na kũmũkunya matingĩmũkunya na ndarĩ aranyitĩtwo ndarĩ aranyitwo na nĩ ribotete. Monete tondũ ndĩrathiĩte nginya hau ngona gũtirĩ bata wa kũingĩra nĩ ararĩ bara andũ a itũra nĩ marauga nĩ ararĩ bara maranjũria atĩrĩrĩ kaĩ ũhoro ũkinyĩte kũ? Kĩrĩa gĩtũmĩte twende kũingatwo andũ ao moya ikinya rĩa kwaria tũrathire tũraria nao ndĩramera niĩ ndĩrenda mwanake atwarwo thĩinĩ a discipline tondũ nĩ athũkĩtie mwana wakwa marauga gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ ũguo mandĩhe mandĩhe hathara ĩrĩa yothe yathire na horere niĩ ndĩrauga ndikũrĩhwo mwana wakwa ndekũrĩra nĩ ũndũ wa mbeca tũraingatwo gwitũ kũrĩa niĩ hikĩte kũrĩa mwanake akĩte kwa mamu wao na baba wao kwao kũrĩa niĩ hikĩte nĩkuo tũraingatwo tondũ nĩndĩraregire mbia nĩndĩraregire ihaki nĩ ũndũ wa mwana wakwa tondũ Ihoya rĩa Nũngari na andũ a nyũmba yake nĩ atĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra ũhoro ũyũ na kwethera mwana ũyũ kĩhoto amu matirĩ maraiganĩra nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Njokete ngacoka atĩ nĩ ndĩrerwo njehere kana ndĩmeherie mũciĩ na acio nĩo akwa, ũguo ti wega. Ndaigua ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno nginya ngoro-inĩ. Wega atĩ nginya ingĩgeria niĩ ndĩ ta baba wa mwana ũyũ, ndĩraigua ũru mũno atĩ nginya andũ aitũ, aciari akwa matiranjarĩria, andũ aitũ tũtiraranĩria nao, ndĩrageria kũmoria nĩ atĩa, matirenda atĩ tondũ nĩ ndegete, marenda mwana ũcio ndakoerwo ikinya, mwanake ũcio kinyũkĩrio ikinya rĩa watho. Marenda tũnine cira na nginya mahũthĩro mau tũhũthĩrĩte, ona to gũtũcokeria tu, mwana ndangĩigananio na marĩhi mau. Tũthiĩte na nginya ũmũthĩ ũyũ tũkoretwo twĩ hatĩka-inĩ tondũ twendetie rĩu indo cia nyũmba twĩrirwo ũmũthĩ tũtikarare. Niĩ Nũngeri wa Mwangi ndĩrahoya thirikari ĩndeithĩrĩrie kũnyita mwanake ũyũ warĩpire mwana wakwa mweri 17 na no nyende mũno oerwo ikinya anyitwo tondũ bamĩrĩ yao nĩ ĩnjũkĩrĩire tondũ nĩ ndegete kuoya ihaki rĩao mbeca maranjĩra nĩ mekũndĩha mwana na gũtirĩ hĩndĩ mwana angiuma mbeca. Mwana nĩ wa thirikari na nĩ marenda kũhũra nĩ manyingatĩte na nĩ hetwo warning nĩ nyendetie indo cia nyũmba ciothe ndigĩtio gĩtanda. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV njĩta Wanja wa Mũru. Nĩ kĩeha na maithori kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Nyamang'ara thutha wa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka ĩtatũ gũkorwo orĩte na njĩra ĩrĩ na kĩriga kũrĩa rĩu marekwĩra atĩ nyina mũciari nĩwe ũmũhithĩtie. Mwĩhaki wa Njenga arĩ na riboti ĩno makĩria. Bamĩrĩ ĩmwe gĩcagi-inĩ kĩa Nyamagara kaunti-inĩ ya Gatũndũ ya rũgongo mena kĩeha thutha wa mwana wao Evelyn Njeri wa Rwĩmbo na ũrĩa nĩ wa mĩaka ĩtatũ kũra na njĩra ya kĩriga. Kũringana na Elizabeth Njeri na ũrĩa nĩ cũwe, nĩ aratarĩria ũrĩa atigire Njeri agĩthaka na gũcoka kũmwaga thutha wa ndagĩka nini. Rĩrĩa twaikarĩte gũkũ niĩ tondũ twaikarĩte haha ndoaga mĩanga nake mwarĩ wa maitũ nĩ ngũkũ abutaga na rĩrĩa abutaga ngũkũ agĩcoka agĩũka rĩu kana kau rĩ gathiaga harĩa ngari-inĩ ya guka wao gakahaica igũrũ ngakoria Njeri ndũngĩgwa tondũ no ndarũ ũreka gakanjĩra aca cũcũ na rĩrĩa mwarĩ wa maitũ mabutaga ngũkũ rĩrĩa arĩkirie kũbuta rĩ acokire agĩũka harĩa ndarĩ akĩnjĩra nyina Wanjikũ witũ kaĩ mwana ekũ ngĩmwĩra ĩhĩ no akorirwo arĩ o haha rĩu rĩ akĩnjĩra reke njarie kaburana ndĩmwĩkĩre rĩrĩa oyaga kaburana rĩ agĩtũma twana twa mũrũwe nĩgetha tũmũrore gũkũ kwa ariake na rĩrĩa ethirwo kwa ariake nĩ erĩ gũtirĩ kũndũ konekire. Oho no aratarĩria ũrĩa akoretwo akĩrora mwana ũyũ thutha wa gũtigwo nĩ nyina ena mĩeri ĩtandatũ. Niĩ nĩ ngerete mathĩna-inĩ maritũ mũno mũno makĩria nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo tũrarĩ borithi nyina wa mwana na arĩa nyina nĩ marokire borithi na maracoka maroka gũkũ gwakwa mũciĩ na niĩ rĩrĩa ndĩramonire ndĩigua ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ nyina wa mwana atigire mwana wiki ithathatũ akĩtiga mwana ũrĩ ndĩ kanitha na ndonire mwana ũcio atigĩtwo within thaa thita na ndona mwana thaa inyanya meciria makwa maracoka mũno kũringana na ũrĩa nderete mwana ũcio na thĩna mũingĩ. Ngakoma thibitarĩ ningĩtwo nĩ stroke ngatiga mwana gũkũ. Ona thutha wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi, nyina wa mwana ũyũ ndaigana kwĩyumĩria. Ritana rĩa Elizabeth Njeri nĩ atĩ thirikari ĩhihahiũhie ũhoro ũyũ nĩguo Njeri atuĩke wa kuonekana. Niĩ nĩ ingĩhoya mũno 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 thirikari ĩhiũhie ũndũ ũyũ angĩkorwo mwana nĩ ũyũ e handũ arĩrĩ onwo. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Njenga. Ngatho cia mwanya mũno Mwĩhaki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgakĩhoka mwana nĩ egũkorwo akĩoneka. Nĩguo. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũikĩria oro hanini tũgĩcokereria no tũgũkorwo na mangĩ maingĩ ma gũkũmenyithia. Ũngĩkorwo ũkĩenda kwaranĩria hamwe na ithuĩ no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 0721 890311. Kana ng'enda cia kĩrĩu, Facebook nĩ Gĩkũyũ Television, nayo Twitter nĩ @tv_Gĩkũyũ. Tũgũcemania oro rĩngĩ, twambe tũikĩrie oro hanini.